Unega mutungatiri mundu anyandaro ndukamake Gana kunyumireria ndukamake ngukaga ngitara kamabu ati ningunegana more atwekagwo thukuru mundu acererwo ni ngukite ndikiharirie aca akone ciana thutha ni sawa cia moko inya aca muhu wa goita kioro mai goita kirathi ndina cio ciothe ore ndiriro ni ndukamake mahitia mayari ndakuria ni makwa ona ni njugire ni gukiria muthuri wa miaka no ona ndenda gukirio rucini na njoro wa baka hore nyina wa ciana na ura gicohi karora mutumi wa James gahorera mofe agutira mundu itahorire hakuosi yesi na ura ginya kero wa oje na muri atiriri ni wina kuria membre tabatere ya rugongo igwe kana mutika bwe kanitha ya ndakurire atiriri tukoragwo turi eri tuthini wa thi yes nie na Putin turutaga wira utuko muthenya twakoma riu no ni urakorwo githukia order yes riu ni hatira handu hititie aca tojagirwo korwo tuko wira ubange we unjethage utuko ndukanjaga ona thaa kenda oro muthenya ni tugutangana we are going to go at your pace no tutigutangana muno Niguthimenya ni ukunyita momentum ndukamake uhiana atia ndi mwega Ngai ni akumenyereire wega muno na nditukwendete muno thank you wetereirwo riu nginya andu athikiririe nao ni magaga patience makauga tutatuma salamu kwani amekuja kama konokono wacha ni withdraw akona mafuta Geithio Juma nyajie geithio ogeithio ati kwani alikula fea na yule wa crash ule kuni crash wako hapa wakilia makrash wote wale wa dental formula we are here waiting we are waiting une message maragwita God himself he has landed man of wisdom na niguo magwikitie mahiga message amasalimiwe feasibility du makiria so nitodireire ko fly feasibility was not clear before you took off don't worry then also landing we had issues yes kumara freight ku take up first tugeka kirio hara tokoradi kumara thina karibu sana ni ndukamake ndi haha karibu njira ukwenda atia ri ndenda ugeithie muthikiriria tucoke hare ha depression tuoerere entitlement turore magesha macio thank you very good muthikiriria ndakugeithia na wega muno ndu wa wendo cio wanyu ukaragwo naguo muingi hari wa kirumba hari show ino oro na hari nie mwene tondu wa kawaida ni kwagiriire undu ucio thigithanio na rwimbo ruhurwo na gutuke no gwetererwo kuu ne kwa magegania muno yes maruta mana mo matumaga mundu igwa emwende ku ni appreciated so ndikire ha negetha tutindike mwaro true thank you karibu asante twari hare depression uria rehete magesha na tugithie riu tukiuga tukwanjiriria entitlement na niki gitumaga mundu agie na entitlement na entitlement ri ni kuga atia hau niho twari twanjiririe horo cio wothe ri tukwambiriria hanene hanini Ngai ne guteithie tutengatengere hatire thina hinde sorry mundu aciarwo rather I don't know how to put it no njuge thina ucio ri wambagiriria mundu aciarwo na factory ithondekagwo itagwo uriri uriri ni factory no waje guthekerera na ni factory imwe ungicirio horo wayo na njira ndituri no ikomakie muno yes tondu nio yumite maundu mara mothe wonaga maundu mau mothe mambirio riri maundu mega magesha mambirio riri koguo mundu ta morage ni mundu participate ta handu hanene muno yes
gutuma guku thi kugia andu aingi ega na ngioru oru to ni wathondekaga mariri yes hindi ria gwakinyirira andu ni matonya kundu kuu gukoragwo ririri mari eriri na mahinga murango na ma confirm ne weri turi ti mind cia andu aingi ciuragia niki turenda gwika uhoro-ini uria ungiuma haha niki kingiuma ho na nikio twi haha nigetha tumere nigetha na aria marabanga uhiki mabange makimenyaga na aria ona ti uhiki marabanga no guthi kunyihia muthenya na gikeno-ini kiu makinyihia muthenya keo kurehe undu ungi tondu kuria ithako riambagiririo ni andu agima uguo magithakaga mari andu agima mena nguo no ithako riri haria riri thire makorwo matari no ithako na ni andu agima maje mena nguo no makirikia matiri na imwe ni ciagaga imwe ni ituika ni yarigika ithire ku igaethwo rigitie karibaribo nginya rungu ri gwetha imwe tondu ithako-ini ri ingi ni ciumaga na mituki ona ingi ni irutagwo ni andu angi mena haraka na ujuzi ta mari mekira haraka ri nayo totari mundurume kuhungura bra koja mahinguraga na guoko kumwe no mwikiri ni nginya garure ambe agarure ahinge arutere mbere no ari ithe witu ni ateithie no guoko tu guo ikagio guoko kaigua koho ni hakohoka yothe na ni kumwe na ni kindu atari ahuthira riu hindi ro korwo no amenye muoroto uria ena guo ri no ambeco kihakiri thutha undu uria ungiuma haha ari ni uriku no wetha ngwira gitumi kiu tatara Osama bin Laden no guciarwa ciarite mama ni muriri na ni we fiu muthuri cio ngerwe ri atiga atwika agikahuruka na ito iria tigire wenzake ona umuthi thigari cito itikomaga true cirogo kumihaka-ini ni undu wa mundu umwe wathire oriri muthenya umwe akigagathurwo bra na guoko kumwe ngai kuma hau ri na ithu acio andu aya maguthaga iveti guku uthiite guo na bara ukaigua kibeti giaku buthu tamaka na mundu ucio agateng'era muno na side mira cia ngari mataimite na guku rungu rwa mai tikwenjwo menjirwo tigukunuka ni uriri na hau niho maundu mothe moru na mega mambagia wira uria munene wa mundu witagwo mutungatiri rutani kana ta bishop munene ni twana tu hindi ria twaingira nda mutumia arikia kumenya ni kaingira o hindi iyo gatananjia gwikirwo program cia ugoma ici tananjia ku program totaru no na macini cirutaga wira nacio haha githe tutikimiraga tumiguraga gikebege uguo fundi nake agoka fundi kana mundu uhigireire horo cio ta sweet master kikira tomu kirenda wera o ta sweet master Kadege Tagadeke wito sweet master akora ena uhigireru wa gugwikirira softwares iria we urenda kuhuthagira true na indo iria njikire haha no cireme kuhuthirwo ni kindu kingi tondu iprogrametwo purposely for this program 100% riu mundu muru angiuka utuku mutari kuo amwikirire nyamu cia mathabu haha amwikirire nyamu cia no software cia gwika mathabu na gicaina ri ungiuka rucini ndungiruta wira tondu ndona we ndungimenya niki ureka this is now the confusion yambagia kuma iciariro mwanenda that's where muthondekanirie na mumbanirie wambagia gukira nigetha kakana gaka kathigatuika kairitu gaka gakatuika kahi matuikagira nda enda wone factory iyo process iyo ya gutuika ndari ni hari kindu gitagwo kiongo
kiongo kikoragwo mwana aciaragwo ti ndwara iria twetagirira ikauma mutu ukoragwo ho no cio ndo agukumenyithia no gwati munene muno tondu giki ti kirimu gia ciarwo tugithoma psychology twiragwo ati it's not a blank slate ti blank slate ti kindu gitari ho kina kindu no gitikia kina kindu ri tarora kana nginya ka wiki igiri ni karumaga nyina nyondo ati ni karakara karuma mundu tocio akinyitie kurakara hau na kamenyeno niyo nyondo ndangiruma ikai kana gurukira kara arumwa nyondo tawicirio guo. Can you imagine? This can now start opening your mind kuria tugathie nginya tugie na entitlement. Mwana ucio tondu na cero muti kuri maundu makoma programetwo mange mimo twitaga ma kingai mange makarehwo ni genes cia kureumite na maundu mange ma ngoma mekuingirira urio ndeo tondu ringi wa magokona mari witikiti na mari wikaga na mari witikagia mwana ore ne jako program aciarwo auma riu nda nyina na no igwa kiongo ti empty kiongo kina hakiri na hakiri ici ni progressed ni program kiria citareka no wira citanjitie kuruta ungioneka na maitho no wira ni iraruta tondu witiki ni irutaga ri kana kau ni kamenyaga nyina na gakamenya ni mama na gakarega mugeni na kamenya atia ati uti mami na uyu mugeni nginya moko ona kaigirira moko guo ni maigwa gikarira na kona nyina gaketia nyondo tomo twena kana gacira ko defiant kana katara cooperate na ona uturu hindu cooperate ni defiant kabisa na ya gutura kahana nona henda matatu micuki ugite cikiro mukurura ni kuri andu maregire kuri andu makohana uguo ti cooperative na mwana ucio gwere wa kirubo kiciaro menye wi thina ini muno tondu kana gaka defiant re gakoragwo gathuire indo nyingi muno tondu nginya thibitari ra gaciarirwo ne kana kena gati kwina utheri muingi gakarira muno nginya karira utoro ndumaini ndo twana turaragio na toci tondu rira muri horia no gakurira ni gathuire nduma ni karigwo karatuire ku na nigoka kwajia gutugia gwenda kuronyita bakomere compliant na defiant kwi kana kega muno ona gatire mundu gatendete yasona waka nege guthaka na guthakia njwire yaku no karegere hari tondu wi muiru kana wi mweru no keka ngike haria karacaria uria kangithukia cai ucio ndenda gwikirirwo na nginya tu ikwaria no karacora cai uria kangiugutha Mane Magesha. Ndakuri Magesha twara maruti yara ihumono. Nagagaita. Na ona ngema to irema. Ukoragie ne kigego cinire guoko wa kiruba. Kaheire. Ugae bebe to pore gwe muthaka ne kiguoko. Koge guko ndaheire. Mami ajero ndia nine te mieri ena. Ugeka atia. Orede no aguru kumenya mundu urahe wa mieri ena. Ungemoiga gwaku mwaka. Leo kora ucinite riwe. Kwani acinite mwana. We burnt forest. We burnt forest. Leuri. Agithiko ni na mwaka na mieri ena ri. Ni ambagiriria kindu gitagwo kuuni na guthondeka kindu gitagwo territorial behavior. Yes. Mundu ucio ni ajia kugia, when we talk of territorial behavior, ni mundu ajia ku own either area kana kindu. Ugu ni kuga atiriri ni ajia kumenya nguo yakwa ni fulana yakwa urire wakwa na agikora kana kangi na kindu kiu ni agugatunya na negene ikombe giakwa mundu ajia ku own indo at that early age ke nguo yakwa urire wakwa no na hahingira kigo kwa tondu kwa neko urire wakwa kwa neko kwa taru wewe kwa thae ni yakwa ni yakwa ni yakwa thini wa thiori no ri kwa ni baby talk riwa nandi haha ri mai maya ndoko ri no ni makwa ni makwa maya dahe ni Tracy Tracy ka ni Stacy Moda idagi masikoro marathi ni Stacy sawa tu turakwa sawa hono sweet master kiugate Odare baitu
Mwana maitu. Na no muthi mutina na mundu oreha cabaci arehe. Mutha witu. Mutha arabuata proceeding kuya. Aya. Arirehe. Riu ri anjiriria kugia na kwa. Undu ucio ugakorwo ri undu muru muno. Yes. Ungiaga gukorwo wina muciari uramu guide. Yes. Already theory ya entitlement. Ne ajetie. True. Yeah. True. Gucia kare twarehana nawe. Ne ndanyita. So hamwe. Yes. No nako no guhe paper ginya hau no wike. I will tick. Good. Yes. Atia kugia na entitlement. Anjiririe na toindo tunini muno. Yes. Angiaga kuonio na muciari gutire kindu giaku guku. Na aciari ara manyitaga mwana akirira gikombe kahurwo na akiro gutire gikombe giaku guku. Na mufira. Gutire mufira waku guku. Yes. Ati ndekuria irio tonda nekiriro thani yake. Imagine. Ati arire ginya aite ginya ero. Ndugicokeria mwana thani yake. Cionoranio. Ndanona twana tugitunya mugeni irio. Yes. Tondu nekiriro thani yake. You see? Ha igiro gwo ri mundu akura ahoro uthie ugikoranagia nake ugithegeaga nginya agatuika mundu mugima tawe. Wow. Watuika mundu mugima wina indo cietagwa kwa. Haha uronera kwari niho wonagira ciene. Yes. Na nigetha ituike cia kwari ni ugwetha method ya guciruta kwene nigetha ituike ciaku. Yes. Kindu kia mbere indo icio ciothe wonaga guku itiari citu asa cia Ngai. No ne Ngai utomaga gituike giakwa agakuhe. Riu andu aria marigwo ni njira ya gwetha ciao na gwetha na thithino na kuitikira manjagira riu kuni ciene. Gwe ina wakirumba yagiruko yakwa. Ndimwagiriire ewe. Ona mukwe mundu andu acio makorire me mwena wakwa muno ri gutire kindu kiene mendete. In a way gutire kindu kiene mendete kina mwene magikienda gikiao. I get it. Yes. Ugiruta taru we mucongi piu we piu no gine ngiraga kuo kaundu arire senetari gakorogekeega muno nona jure wikirite tijega ndiro kura uma haja wone andu makuona we mucongi ifati gukorwo ina senator gukorwo ina senator ogero jure ruto yo nyino kenayo kwagirire ni njega ina mutumia waku ni njega ina mutumia yakwa. Now you say this spirit neo itumaga andu magakinya kuhudira kiugo kiriko kumekoria. You know, it's like feeding kumiremera kumekoria enenehe emachue ikinya kindu nakio gia guciara nwanyita. Jacob ugire atiriri mehia ni kiiritu na no nyende bijo mutheko no ndoragira andu hau mehia ni kiiritu na ni ndigita kiiritu to ni kiiritu kiuru ate na kianene hari ni kigiaga ihu ate ni ihurira kigiaga ri ritagwo gikuo terora chainio na tondu ni nyendete guthomithia kindu kina mutaratara ni ndoraga uhoro cio muno ate mehia ni kiiritu biblia kikaita kairitu ate no kana nene ha unyita ha he kana nene ha ugu ko gatia nene hire ri gatingia twikira osama gatingia twikira ga gutega gukubara gatingia twikira ga kuherwe mucere gatingia twikira ga kuragana gatingia twikira ga kuragana gatingia twikira ga sirio kamurogi gatingia twikira murogi tondu haria hagirire ni haria muciari na muri na mwarimu na muhunjia magirire gukahita gakinene ha haha kambiriria kugia kwa mecire mau makwa ndakura marehaga territorial behavior. You behave now owning a territory. You start owning things for yourself. It is not yours. And it is not yours. New haha niho haka develop meciria mate ona iria ciene ri cibati gukorwo ci ciakwa ni cibati gukorwo ci ciakwa na to ndibati gukorwo ci ciakwa ri no ndicitunyane hau no aici maumaga no ndicitunyane toro no na bara no iturage rwagirwo ni gikuyu gitu ya mihaka ukoraga mararo ira icembe rimwe icembe tu icembe rimwe kuhuria guo icembe rimwe tu ri igakorwo ni iri bara nene muno atine mararimire no moragane they have killed each other. Ararimire gwakwa ararimire gwakwa ndironire huritie mugunda gwakwa na kuureta gwaku urate gwakwa
icembe rimwe na ukatuma uigwa mundu na horo icembe ya mutwe kana megwa cipo kana ugakora family yo ndikaraniria nginya tene tondu kairetu karenda kuraga etagwo mehia ni gukuraga gakaneneha undu nginya kangiciara na he kiuria ngukuria twarikia kuhona hau muthe ni honire ni Jakubu aritie ri meririria macio ri mathiaga magaciara gikuo mana ne hari magiaga ihu that is a word magia ihu ri ihu riri ari ciaragwo gikuo reke twambe tuyuri kahora haha riu turi ithuothe guoka nyumba gaka nigetha maciare ri isi to nginya hakohe undu gwikitwo no nginya korwo he undu gwikitwo niki kingiciara without fertilization na we wa online ni twacokereria online we wa online roho wa Stacy Tracy ni wathira twacokereria online nice very thank good. you now rake tukimacokerere hanini acio mamwe hau thutha mehia mayari twameta marambiriria na kwiririria we wi mundu ni weririria na waremwo ni go control meririria maku ito nginya nikyo kuri andu maripaga nderire mwiri tucio nginya ndona ni kabadu muripu to torenda guthomithirie Tuesday kikora kuri andu makona condition tutaga formal fear of missing out true ndakwa for dida gikukinyira ndarendo uhere aka develop hatred ngekothomithi horo nyamu cietagwo very behavioral idea suicidal ideation irehanaga na mundu wakinya handu ethirirekeria we mwene na aremwo ni gucontrol meririria make ama he time ya kumachua nginya makinya date magigia mwana riu kiuria giakwa ni giki tondu merwa mahia mane mohaga ihuri mohaga nau ne mage ihu na tondu ihu ni kuhira no rihira nagwo reke tuge no sexual sexual no ni ngoma and you have done it quite well ngoma niwe na wagwa wega bio ma ihuriri ria twanyire mu iritu kiroho kiu gikingira mu iritu gikingira muthuri gikingira mwanake na riu ri nikiagia ihu ria mako maneria ngoma nenda kujirira ndo igana mathiite na ngoma riri esito ginya thaici ukiri mara tuigua thaici ndo wa oiru already mena ngoma riri ni hu arekirwo na tihu ri akiri ria rumena no providie ihu eoriri na ngoma ono mwe meka meme James 1:14 and 16 ne hotwa thoma we no uge kameme ono kwa turura ha murore witu muthikiririe witu no ngoma hena ngoma oriri kuhira ihu akiro ihu ria kionuhu ria wiru ria kwimena ria gwithao ria kunyarara ria ngi ria kwaga mundu ria kwihura githuri ria gwitua ngako mundu ucio ndari muru ngurutirie riria aciaragwo na hindi ria ciaragwo gutiari maundu maingionire tondu kwari uriri na ithe na nyina na ni kwari kuhinge kuria aruteiruo nda kwario ndagitari na nyina ndonire maundu maingi no at this time mwiritu ya miaka 20 mundu miaka 20 maundu maria oe ona no athomithie shaitani tondu shaitani ni mukuru shaitani ni muthuri mukuru riu shaitani no aikare kirathi kiamu kuria ndu thaici shaitani gagikira kirathi mamuthirikanie ihwe ndu we ni we ngoma no hetu maundu turona ka potukusho he maundu turona kiriganirwo atiri ngoma we ngoma agira kugive atiri yani ngoma ariganirwo ofati goita mundu ucio kana murage kana mucambie kana mu expose ruo ona ndagicenjia ona ngimwika atia thiini wake kaba ate mbeca ciake nigetha eke uru kaba athuki maisha make nigetha eke uru kaba akue nigetha eke uru kaba anini andu tu aigue aranyuire njoro muthenya umwe ni turiaria uhoro wa andu aria mafantasizaga na kuona mundu mukuo sometimes it becomes so risky riria mundu ekuoya ndege akamigoithia iyo iria thi tamaka nigetha one
thakame iyo igeitika rero kuona ndereba wa matatu akiguithia matatu iyo iyo iria thi nigetha one thakame rero kuona mundu iga higa bara kana gicuma nigetha ngari ukeguthe andu acio maharagane akene akiona thakame na no gutukorwo nginya thiini andu aya metagwo serial killers they kill just to see blood, nothing else nehu ahirirwo o kahinda rikimutonyia kiundu-ini kiria now akeingirwo ni gutua no nginya kena kena ngania gikorwo ni giakwa so twahutia that part ni tumaga mundu andu aingi turi nao thutha wa guthiurire na ngoma na kuhirwo mahu ni magiaga na guciarwo ni depression kana gutonya thini wa depression ira ndakuri ntumigaite na maundu maingi matina maingi ngikwira maundu maria ndio kana no hote kudirikania kindu kimwe ndakuri kingituma mundu atuike depressed kwaga mbeca kwaga mwana ritwa gucoka thi gudigano gukwirwo and so on and so forth aya tugioka hakonjereria kindu gitagwo ona cyberbullying na kulo na standards guthie thi na gufutwo wira divorce separations and relationships ona guthuka thura guthuka thura koja atumie marigogo neo taki na ndamerire maana maundu ma gravity ndano nginyega cikomera kenena wende kana ndwende no kinya wende kana uikare kana ukauga nini ndakwirire makairo nginya magacuha bebe kapnona ha nginya akuhiriria hu frende kinyete akwenere hata akoha atigana ni halle na eno ekomere ha na yode ekomere kinena matukoine maciori matukoine mamu wako utathikiriirie wega ri ni ukenyarara muno you should read the business ya before and after kira vi bebe top we mukoroshi Maria adu mukoro ni wewe huyu ni wewe okay leo ule gugera the entitlement nagetha tuigwa mohoro entitlement ri etwekaga thutha wa maundu maya mundu anjia kuonire taru ni tuge kwa ya bagiriria ha kindu giakwa mwana bagire toy yakwa toy yangu mami wakwa baba wakwa gakari gakwa giciko giakwa supa ya mayakwa bagi yakwa muithikiri wakwa mufira wakwa kwa agathie kwa kugo at the end of the day riria akira age ino ya gukorwo ena toindo arawoni twawana ri neigira age ya mundu mugima haha agiagira ugi hori niho ndakura shaitani yahiukaga na kamo impregnate amo impregnate akaciara kana kao gakabatithio na mubatithania no ngoma birth certificate egageta ke mehia riu mami wa mehia githeti muiretu witu riu ikaraga hawa kiruba no nyina wa mehia ogatu kana mundu uko tikire nyina wa mehia no ndangitikira atewe na nyina wa mehia so at the end of the day mehia mari ari namo magakura makura ri magakinya gucoka o unduire wamo tondu maundu mothe macoka okuria maumire mehia mari macokagia tari sako uria guguthiete te guciarwo guoka kwiririria ukakugimara kwa hiro ihu guciara kubatithirio mwana ritwa etwa mehia nake anjiriria anjia guciara ri kana karia aciaraga ri getagwo gikuo iyo ni complete metamorphosis complete metamorphosis gikuo mabuno magesha baru mabiu na andu aingi tuthikite ona aingi tunganaga nao aingi ao mega sako-ini gaka na gatari karatwika complete taru mugitigana na murata waku mwaritie ugacoka igwe ni uragire imagine mwendu mwega akena ni agubangite tutawa
muiwa geto na bahati otonora tinda akiaria ni akuneka gatangi kondo niki kiu kia tinda au masako-ini matinda meeting na shaitani ngubatithie kana ndige ngubatithie kana nguhire ihu kana ndige akihandokera shaitani ni sawa kihire ihu riu gakana ni hako ngubatithirie kana kagacaka ngubatithirie tu akabatithie gaeto mehia kiri tukikaje kana kira thini waku akuria ngurage kana wigurage ari we ukwenda ngurage kana wigurage kwenda atia ndwiki ugo tonya nduka i haria ugure mukanda worio no akiuge no wa mburi no nenie Noko mena rajoria. Noko mena kuria. Yugo no aburi na buri. Kamote kare. No akori kana bebito. Ha tegwanira buri no. Nenie. Kero wagura ari ndio haja ni gukuonia. Ukauma nduke kure tukikuruke. No nara. Aisha ya roine. Aisha hukinye igari. Shokyo ringe. Shokyo ringe. Agotiga hago shuhete akajereria gwetha stress era ndangetiga ciringo era wake agoka weka hiyo neza githe nda tindo githumbura no muthuri wake hando reke akome ndwe piro ndindo akogwe muriu ndwe piro ndwihinyiriri gwake gokora Aiwa kiaga bore morekie no thio kome ugo mukoriro go kiroko neguo nitiguanira no gutrese yako gai thank you ni saitani ndo acoka ogomo cio kura good night agathi go sweet master bari pugaka maza nduro ndaka mari sabiragira mbere abura mundume ndovesho na kahiu ugetha mucingo hijaki ngari ri ugweke hijaki na wendie Tanzania uthondeke mbia urehurithanie ate guku sweet master tamwana arume mena mbia akoya ne ngero ne hiro ihu yakoya ne ya mucinga ne umagara ona ndakoya igiri kahorori thadi anakia amutheri asubalo gato au boaru ri ona ndongeya igiri tutokomete mohoro ha ma mwanake wa ukuru tagati of course maundu magakorwo me very good and very nice na hii sijaipata huku haiko, kwa hivyo tutamluka tu hivyo tuende tukiendaga. Umemshika? Nimempata. Aja kuja, niliambia mtu anaitwa David. Kameme kayukamwe. Tukigashirithia dugoito ona muno makiri. Naruno tomukire wega kagema. Kameme 92.3 FM. Kameme kayo kamwe. Thank you so much. Tuthieta wega na twi mwena wa magesha ma muturire entitlement na ni twarutio o haria iciaragirwo. Tuthieta wega na tugacokeria muthikafu gatho Dr Bishop JJ kuma kuria Priesthood and Church na tugacokeria Ngai gatho ni tondu ni akinyete na njira njega na agatutwarithia wega. Gugucokia mwena waku muthikafu na ni njoe kiugo gia kuturathima muthenya umuthi nake Bishop muthe in waiting ni agukorwo atwethera nigetha akonengererie Biblia no kuhinga tukuhinga thaa 8. Sawa. Very good. Yes. Tutigereire andu no kuciara maraciarira mehi. Shaitani araruta wera wake proper. Can you imagine? Kabisa? Yes. Kabisa tondu ruthuro ruria rwina andu mumenere uria andu maramenana naguo. Can you imagine? Ni ugukwira devil is busy in the bed. Yes. Na andu amwe mumenere na gutire kindu murorania. Acha no gukiro gukaigua tutirendo yeah ihurere ari no nginya riciarwo. Yes. Now munyako ngikorwo andu no matuigue eritana ciarwo ri rimenyo uria rigwikwo eritana ciarwo. Yes. Hau ni hega eritana ciarwo ri ikuruka ndirenda nigetha station yako dino nayo very good. Hau ni hega good. Yes. Thank you. Ritana ciarwo ri rimenyo uria rigikwo ikano ri guthwo. Yes. Kana mwene ri no ari mene age kurera tondu dakare ciare ari rute kana ari ciara ari rekereria riage irio ito nginya ri gukirokithia. Imagine ukirera kana
Getagwo mehia. No nä menyaga baba nä caitani no kongithia no gagakamĩra kamera in case ngĩkorwo tarĩ kuo ingĩkorwo njereirwo na nĩ ũrongithia ũrongithia gĩkuũ kĩũnũhu gĩkuũ kĩndũ gĩcoke gĩtũcinĩra ciana iria ingĩ ithukuru. Can you imagine? Yes. Mũndũ ũmwe ũiyũirwo nĩ ngoma. Now tũgĩthiĩ kwa hinda pati ĩyo rĩ nĩtuona ũhoro ũyũ ũrĩa wothe ũthiaga ũciarĩkĩte ũgaciarĩka ũgakinya atĩ rĩu kĩndũ gĩothe kĩa mũndũ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩ gĩaku. Rĩu mũtino nĩ ũkĩũke tũcoke harĩa mũgũnda wa Edeni twaciaranĩrwo wa Kaini na Habili na gwakinyĩrĩra nĩ igongona rĩrarutwo na mũrutĩro wa igongona nĩ Ngai na nĩwe wetia kwa hiari yake. O mũndũ kĩrĩa nakĩo rĩ nĩ kĩarutaga na hatirĩ handũ ũthome Biblia ĩyo herĩtwo kana handĩkĩkĩte atĩ Ngai nĩaugĩte kwĩna ihara ekũhe ũrĩa ũkoremwo. Gũtiarĩ njera ya kuoha ũrĩa ũtekũruta kĩndũ kĩega yarĩ a chance. Kwa mũtino rĩ igongona rĩa Kaini rĩ rĩkĩaga gwĩtĩkĩrwo no nĩ kana wega ti Kaini ũtetĩkĩrirwo nĩ igongona rĩtetĩkĩrirwo. Andũ nĩ maconfusaga haha o ta ũrĩa Shaitani we mwene atuĩkire confused tondũ mimi Kaini we mwene atuĩkire confused tondũ eciririe nĩwe waregwo no tiwe waregetwo. By the way ũngĩmĩrĩra rũgano rwa thuri ĩyo nĩ acokire kwĩthuri ndoku mũno nginya gĩa kaseti ĩkĩmũtua mũriũ. You know what he did? Kaini nĩ mũndũ mũgĩ. Kaini nĩ andũ matikũmwega oro ũguo. Kaini nĩ mũndũ na kũhũthagĩra rĩtwa rĩake ũru atĩ hiana Kaini eti ũcio hana Kaini. Kaini ona ũngĩgĩa kana thutha ũyũ ndũgete Kaini ũkabatithie Kaini wa mbũi kana Kaini wa werũ akĩrĩ sawa. Rĩu no rĩtwa rĩega tondũ thĩna wa rĩrĩ igongona rĩake nĩrĩo rĩaregwo no werĩ ti mũrege tondũ rĩrĩa erirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ ehere mbere yake athiĩ nĩ amũingata na akĩmũruma akĩmwĩra nĩ ndaruma kĩrĩa kiumaga tĩri-inĩ nĩ ũndũ waku na kumania na rĩu tĩri ũrĩciaraga mĩigua na cong'e nĩcio ciĩtagwo na gĩthũngũ thongs and thistles. Na we ũgũtũra wĩ mũri ũkũrũra mũri ũkũrũra is a fugitive and vagabond ũgũtũra ũrũraga na ndũkage handũ ũkarũgama. Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ wega kũhũthĩra mũtwe akĩrora Ngai akĩmwĩra mũthuri ũyũ tokoka hanini rogera mũthuri tokoka karibia ĩtagwĩrĩria ũguo wanjĩka nĩ wanjĩka ũru mũno kai wakĩnduĩra matua maritũ ũguo nĩkĩ atĩ ngũtũra njũrũraga na tĩri ndũkagĩa kĩndũ nĩ ũndũ wakwa. Kaini akĩũhĩga akĩra Ngai atĩrĩrĩ wendekereria ũguo mũndũ wothe ũkanyona nĩ akanjũraga kĩmwĩra ũkoka akĩmwĩkĩra rũri thithi kĩmwĩkĩra rũri rũu nĩ rũkuonania nĩwe Kaini na gũtirĩ mũndũ ũgakũragwo arakũraga nĩ ngamũraga ũguo nĩ aheo insurance cover ya life. No ndanarathimĩrwo tĩri no nĩ ĩkĩrwo rũri one protect ndakanakue tondũ nĩ igega rĩrĩ mũthuri agĩkũra auma na hau nja akĩhũthĩra hakiri ũrĩnjĩraga mũndũ ahũthĩra hakiri ona no tũikaraga nawe no ndĩkwĩra tumia hakiri ona sweet master ahũthĩra hakiri auge atĩrĩrĩ ndĩratunyirwo tĩri na hinya ũrĩa umaga tĩri-inĩ eguonia ũrimũ ũrĩa ũkoragwo na andũ gũkũ akĩrumba no nĩ ũrimũ ũkoragwo na andũ na kuoka gwĩciria narua ũrenda kũimba iromo ũnyue ndawa cia kũrebia ũnyue bangi ũgũrũke nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe tu na ugo gwĩna tũingĩ. Kaini akĩrora wega akĩmenya nĩ mũgũnda ndagirio maũndũ mamwe mangĩ ti mahuti agĩthiĩ mũjengo tondũ ndagiririo gwaka hau Ngai ndaririkanĩte ndakũrũgamĩria mĩjengo hau yakonyokire. Bibiri waga kumania na hau Kaini anjirie gwaka cities kwanja arĩ ĩmwe amĩtuĩte City of Enoch. City of Enoch ya mũriũ rĩrĩa umagaraga na kũu ũguo tana rĩthiĩ ũcere na ũhoro mbica ũndehere City of Enoch wa Kaini ũmĩkĩre diary-inĩ yaku tondũ ndũĩ nĩ ũcendũkaga ũguo City of Enoch na ũkanjũkĩra na ihiga kahiga kanini City of Enoch nĩ kwa mũrũ wa Kaini na nĩ Kaini wakire akĩname after his son tondũ akĩtunywo
akiregerwo imagongona ri na kirwo ni amurani na tiri nundu ne uheire thakame ndagiririo mijengo ndagiririo ku import indo riu andu maugaga ati ndahingiirwo kawira riu njikaraga uguo ndo anjie kangi ndoro muno rutari muhuti ngwirite ni ndakurire hindi ngihaha ngikuherwo na roko rwa kuma kaimbaga maundu maria mare mari na no gudirerire andu haha tigana mo ajia muthemba ungi tondu mau mare mari nimo megukuhe depression mundu akage ithabu ihuthu ni haha harema twajia haha ngai we mwene ri akifirite baita tamana one ngai akahingora kawira wega akagwa na ndareti utuka ngai na na kihoto gya kwijuzu ngai ndabatara impeachment acha sure no erute mugodo wa Eden ri kiraga mai yale project yake na kahanda matunda mugodo ucio ona ndigociria he mundu wa matuko ma gitura kireine mafu-ine ya thi wiha Eden mugodo wa Eden gociria theology and star bishop muthero magerio tura we koneri na bishop Joshua east side of Eden na Eden yiha yonyene twi haha ri twi haha ri tugiwa twathie Eden tukure tugara nako twakura uguo necia Eden iko ne agutwira ne akorora ine getha tumenye tukura ngari twakura tugana nyahuru kana ne torora ya Mombasa ni nako check on Eden ni nako Eden ni ko ta imagine mugoda wa muhanda matunda na wari mugoda wa kuriagwo free wira wa Adamu na Hawa ni kuria na kuhuruka Kaini agioka shaitani agioka akihengecania utumia hakiri uria tugithomaga makingatwo mugoda hakigwa raika marangira na tuhiu murango uhingwo andu aya matigacoka guku matikanacoke kuu kau ne kawira kaharu kana ti kaharu atinagwa kai gota mugera rora ifaru aure kago kau ti kago we njira kaure kago wera muthuri ndwagwa matunda githi hora mundu athira githi mane ona ya mori ciegune githi hora athira na igunyo githi ruti mathi mageturia kiviao kawira kau ne gathira ngai aturai tondu ni ari thari aba heru ciaro rungi uguo mathira mbere guciarana maingiha ri makinya handu merana atiriri ni twake nyumba nene muthiriringo tondu riu ni twagirire nginya mundu uyu ri turi mukora gwake kirucini kana mathaa maraji etoro kana mathaa maria ariaga tumukore any time tumu surprise tumwire amake na andu matire itheru na unity ndire itheru makianjia gwaka nyumba magea kai atumia wira wao wa gutaha mai athuri kuringia na nake gutuguta nyeki mahiga makwa na broko nyumba ya bata na nyumba ne ya batire ni muthenya umwe wa mithenya ri ngai arorire kiona aya okire marakinya kwa jaro kora ne hari mundu takarangu ne wendiria yangi kiremba karangu ne taban mori kiremba kiugo uyu wonderful oh my god adu karangu ikikira muhuko matikono ri athi na kio na Martin wa Janet kirbas aya ni maturi na kaubori ndera wa kaubori ni hiti na niko gamba makimenya kai haya ngai akirare makorogwa nao kuu atiriri na hagenagia muno that means that God does not leave alone gai introvert extrovert ana taithwe ne outgoing akiuria makona atiriri tungitikiria andu aya mokeri ni meguturituhira undu uria mwega ri
narokai koja nä tå ikå rå ke tå matukanä nä getha kuma hau matikana coka kwaria rå thiomi rå mwe na matikå hota gwaka nyå mba ä no athawaicä no nyå mba nä kå ingä ra gå kå aya maingä ra gå tå hota kå manäji agä kä rekia andå ake rä u mabundi rå cinä rå mwe rä matiarakia ruga ä mwe rä u okaga kora bundi ä morakaga na kä ra gwä ta mwana å u kwacä ata mwana å wamwä tie gä ciko akwera kä njalo må na atä å kä re waria na nä we injinia mä ini wahara mathari go maharika wamahagä wahagä mathari go maharika we kä kamenya mathari go maharika nä rä kå rä kä re magwakä ka å retio nyeki ararehe indo ingä orageithia må ndå wakå ra sofa na ira må raragia wega nokakaga gå rå kire camuge camuge nä tå raragia na nä we wä na iciko cia må thanga waraigä te wamwä ragä re iciko cia må thanga nä åragirie nacio aya rauga atä camuge kamwako gä kä rä kathea å kä rå gama kawä kamå project gathira å guo gothiririe å guo ona ene matiakomborithirio na rent ngai agä kanina pio ngai nä aharangä tie tå mawä ra aikara ningä atindä ka no amatha maingä Magesha nä agereirio Magesha rä andå rä maingä ha matå rä ka merana atä rä rä handå hatå tindeke tå gä thumborana na mbämbätop å tiraga gä tå gia rä na mahä rä maranjuä rä marandwara tå tirane orä mone tå tira na maruta nä to no ä rä a thä na nä no å kwanjia no nginya gä ciringi gä ikio igå rå må bira å tananjia gä ikio igå rå kä oneke nä maniwä ra kana nä reista tondå nä sawa no no å ranjia gä ciringi gä ikio igå rå rä oneke nä niä kwamwe nginya ihara na gwathiä half time rä hå re werå we nä tå racoka nä getha rä u nä kä tå rorie na kå rä a akore ndainå ka nä athiä borithi reke andå marute wä ra må ru airä tu rä atiracere ona ngeithi matigeithagio tå kä ra hau anekä ra taiti tumbåkati twä na wä ra nawe caca andå maugä reke metungate o rä a kå rä ngai akä rora kä guni ingä nä kä kä rä gå kai andå aya twanjanirie ha rä u nä ngä nä wä ra å ngä ngä rie kå hinga agä ikå rå ka Sodom na Gomora mwaki reke tå thuri tå hä ke tuo tå reke tå thuri tå tarä ngue karoraga gä thiä kå nyita kara kangä matirä nguo tå kanga watania må thea rorete å guo arauga nä akä hea mwene nä otaga ndarä haraihu arä o kå u å rä a å ngä nake rä athiä gwä tuä ra ihiga rä a cumbä gäti-inä tete nä arahå gå ra kå arä a mararä nao atuä kä re higa hau na itirä rä o nginya nä ng'ombe Safinga wa vivia na njä ra rä rä o hau athiaga korire o hau ona ng'ombe ndä rä aga ndä kuonia må thikä rä ria atä rä rä å horo wa kå givaga rä å horo wa kå rwara kå nyitwo nä madepression tondå hana nä hagwa tiwe wa mbere tå gä tu tå tatå twa ngai tå korobobanä te athondeka kangä takua ngoro iga kangä andå magä ra andå magä ra rä u nä kwega ningä mawagwatä ka
maguru koringi marenda atia yo fituko mundu akirwa kigiano ngwajirie kumanda nguri twana toto defiant na compliance kajirie kunegera ni tawa kage kabire kumena nasi ndo tuturaga nao na niri na matigacenjia tugutura nao ngania ni mundu difficult ono gikiuga mire muthigari haha muthigari so stage urageria kumurona munene nona hari ingiaga uyo muthigari unyitaga ngari ena keiba ebo beraga kwa station nora muna twathi mathiko munene mazizi yani ingiza yongari ingia kwa station aya kete ana keiba wa fade keigiri station okio kana ogithine kana kariukie ucuru ukorgo uri mu mundu muciare mukigo mundu defiant mundu muru mundu ona utararisoni nona kwari he mahitia mukuhita mathikori ono ona ciongo ni irogire ono yumukure ndakithie na thayo imagine utanarekerio vi gukuthi mathero kuma wodi I see you kuma shokyo general wodi kuma general wodi moshari kuma moshari idadoko kuma idadoko vero kanui mai kokiri na venori adoru matura koguo now magituma ngai ahinge kangi burare yathira no huwa kathabina andora ni manogia unilodi hapa andora ni manogia igera na nyumba yaku haria ngukuone ngugwakira muikare ku na family yaku na andu aria angi othe mekuigwe ni mekwenda muikare nao kumane na hau ri ndeka undu ngwika nyumba ngira nyumba haria ukaura ngwika kuunja na mugeria muno gukindiria nyumba toka undu karia ngwika wa maja yaku magika kihingira nyumba nyamu ikiingira igire tare wiro cio runu huete ahetwo ni wira ndakwanja murito biu hiti igire bea igire vigiriri tanjiri wira muthuri biu ena boy igire teka igire cio komwana mutira menya thire ko mukamuna na ciho igire are kiago cingeria ri mwathani agiuka akigambia kimurango kubu kimurango kimundu ngahingire wiki no nginya ngahingire to kigari kinene muno agigitindika akihinga akihingurira mai make ma matuine undura makagia ni ati thikũ 40 ithu turafura ndire bururi urenda kugia thikũ ithano ona itiyurire ithano biu to wa mbere wari wa tisho wakwamba tesa reke ngwire aria ne thikũ 40 muthenya na utuku hatire kindu gikuraga thi kana kiri giakwo ni mundu kana kiri magikoragwo kuo gitahumbirirwo ni mai that means ndendaga ona kikihonoke ona ki tigara mari merine ni kurakara kau tikawega hara riu nikahara tikagou riu tuonete tuigana tuna na gaiti depressed asha na dara na he muthikiriria witu haha arenda kunyua dawa ati tondu nduthi ni iraguire ati na makana ma overapira na mareruhire muno magari magure ndari na maguthi thoko mothe arathira hutia kuona matoko ire mothe matoko yo aenda gwicicuria ni wenda gwicicuria ni undu wa iembe ano nginya riru hende kandende no nginya riru hende no maikare mo matari medie ri ya kwa vari riu arenda handu acoke agire mangi kana na gioke akire bebe top hegiri nyaji ona meri kana nyaji hange handu hange kue mare ni mareruire muno enda gwicuria ena mundu wetagwo mehia riu akingirire na ena ihu na riu kana kau kwa mehia niko gikuo niko karamwira riu ndutuike mburi kiro muganda kuya hari kana tiga guo ri ona kego ndienge tiga gutuika mburi uranda wa yahuko uti mundu giciri uranda yako no kagorora kira muhuko ara madam wiki muhuko dada huko dada guthio kira ri iguru kia modo imagine ucio ngona ndo gukumena bagi ina dawa yahuko akiinuka akoragire huko yo muci na huko yo ni weyo te makorofia ni meruhire muno riu huko kana muthuri arathire thiku ithatũ ndari aracoka muthuri athira thikũ ithatũ ndari aracoka riu urorete njira ya Kiambu kurathi kumereria dawa ukihitaga te nawe madakanyona ringi na ndakanyona ni agitikie ndo matuini kana kwa ngoma
arehitira muthuri ma ucio ndakanyona kugia gukanire kunyona tondu ona haria nguikia ngikoneka goko nginya itari na thuro uyu ndakanyona hano uringi wa mbere tondu wi muthaka uria kanyona akamaka ndagetikia nini ngoko ndithukangitio ati itho wa Juma anyona onake akabarigwo niki riu niki kiu wakinya hau atia hau niki we watihio na we tihangia kuu kungi niki we yumania niki na tondu gukua no gugakuo ri na no tugakua ri ndweterere okue ngai akugire riu kwenda ukuonia ngai ni muonia maundu ngai uyu ri ndarikitie wira era roti atiriri reba toguo na iritu akue ne ngamuhe uturongi mahura kona igire kuma harahe kuhiaga ri ona matirathi hanene rotiera mwari ne aranunga mburi wewe anunga mburi stress ni kujitakia amodora amora wewe nunca mburi ndio kule hitikete kule mwari ni kuyuga anu gabori no nyokwai kana no githigo mundu rauga ni nyokwai ona hede bate kana hada ibetari ngwe ibari otanyoko maitu ona johero dokani rio yonyo kwa bio no ushumudure da we kodo moru ne hitia je kugwa mwari akenunga mburi roti ucio mburi ya mbere kahuru haya agikara gakiore cionge na kaona wenda kweta mwari wa keri ni ndiramenya niki mucokete kununga mburi ona berithi arakinungirio mburi ndiramenya niki kiramunyita kaona we uri ukuhana nyuko riu niki makiria ucio ngai wako katutigana na shughuli hage masa skuli wako kurikia kedigira mgei wenu amaza zini agothokia mudane kurikia roti atiranete uguo na sina tabu ari gocere ici nikicokete kununga mburi uguo ta imagine ai tu matha karo na nyina ne twikire igana ai tena tu kwa kunyunya mwara ke garo komara ka gokinyo tanyo kwa mondo yonge kuri okunungo kwa nunga mburi kiugu muchokete kununga ona manunga ngire mburi kwa ihinda Yes, ndorathondeke telefono yomwe. Ondo makiohira ihuothe. Kai. Na kimahira ihueri. Shindwe. Incest. Roti airetu akeriri. Pregnantiasis. Makinyito ni condition hiyo ito na madaktari. Pregnantiasis. Ne jorumuno. Ko condition jorumu. Mono. Gikonyita dogiona. Ko juru. Not in Kenya. We are safe. Gaina ke ni ucio ni arakara. Gai bakirakara kirigo niki gikiriu ningi. Akiruma iretu acio. Tiumathire guciarana kwa Moabi na Amori. Rurere rwari rurume. Macokire gukahonokio ni Ruthu. Rira Ruthu arumirire nyina Naomi. No muiritu ucio ndohoda to cio ni amo ai andurire ira cia hurirwo nigetha Ngai anengere Israeli kwao. Incest guciara na andu anyu ni kirume ona ni thahu munene muguciara tukumba tuingi muno tonya urigawo niki ona thungure cingiciara nacio ihanaga mburi cia Brandon atena ne vetinari soka kaiga mburi atarethera ndume ciaciara na hau mburi ya Brandon igara thamos mburi ngima na ne mburi ngima na age ya commit no yothe atarite nginya mutwe nginya nyama cianda mburi ya Brandon
ni uri ukanende kwira ni uri ukamuci ngamura bebe tofna la jerai duke ngoima kwira ugoka ukabona dar carpet adama kuwa tokari togui tupet shoke wana te lutango imeo ni ukamaka kwa roti wa kihani ukiharagana riu nigetha ngurekerie biu ri yes ngwendaga gukwira hindi iria mundu akinyirirwo ni hau ha kuigua ni ndajia kuoni indo citari ciakwa ni ndajia kuoni indo itari ciakwa tanyitira ndagika imwe muthikabu ndagika imwe biru ino Agitech Grand Expo manyitanire na nyitithamia urimi ni maranyitogania arimi othe na andora mendete agribusiness thĩinĩ wa agricultural exhibition iria igakorwo tariki 11 na tariki 12 mweri ũyũ tũrĩ wa 10 kũrĩa Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ ũgoka wĩyonere na wĩrute maũndũ manene ma kĩrĩu thĩinĩ wa ũrĩmi, ũthondeki, macini, maũndũ ma bengi, insurance, cooperatives na mangĩ maingĩ. Kũingĩra nĩ free. Oya mweke ũyũ ũkĩũcemania na ataaramu arĩa megatũ maũndũ-inĩ ma ũrĩmi na teknolojĩ ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kugarũra ũrĩmi na njĩra nene. Nĩ tariki 11 na tariki 12 mweri ũyũ wa 10 kũrĩa Mũtithi Mwea Kirinyaga County. Usikose. Kameme Classified. Right, thank you so much. Tuthiete wega muno na wenda rugambi rwa thimo rwega tumande mwen kuri 23175 23175 Gaya kirakara. Ndako ndiru na roti ndare na mahitia. Kushira ri muthuri ucio kana muhuti hata kama maundu maingi moru. Mundu ngorora. Arumire ciana ici. Ikigia tugumba. Ciagire mathire na kuma ikoro mari nja ya wa Ngai. Makihana ta excluso ohoro-ini wa gukoro mari abari ya Ngai. Bari ya Israeli. Riu magikiurira ogu no Ngai nacokire kimacokia thuru. Ruthu no ne amwetu. Maria baria amwambi tiothe wari undu watwikire so permanent na Ngai agikorwo Ngai na agitigwe Ngai akihingura kangi na ithuĩ nĩguo tũrengithithia hapo haha kunyua dawa ati na kuingiria ũgathiĩ ũkaingĩria ngari mũtharo ati mundu ta Teresa ati ni atigo ne boyfriend ati amakite ati ataraigwa kinya ha ati akamuthesa na ati haraigwa kinya nda na ati na mu invite na kahio negetha acera gwaku muragire kuo ni maundu mange matiagirirwo ucoke wicuri how you are supposed to understand one thing twambiriirie no riri yes na no hoturi ni waririkana turi hau na ni tukorire urire ni the mother of everything that we go through, good or bad, yes, because if that day never happened, yes, so never ever again, yes, be entitled, yes, na dukane entitled na ndakora haha dukane entitled he mundu dukane entitled he wedo asa nothing is permanent. True, that's the truth of the matter. Dukane entitled we biashara yo we biashara we mafanza cio te ko mafanza ate okue to ngane weka atia go wakie kaundu ona we mafanza haha baby top wakiruba orokoro utari wira guku mieri eri thimo iria uhuragirwo utwaraga nginya thimo kwa food, yes, akorora niki itarera incoming course sitiroka akora kwere kirejega kama itakirigita ku incoming call nderoka ya muisha yari dide makireke nawe you are no longer productive, yes, ni makohiha ni magoita ni manina we ni kawaida mundu na gujira ginya bishop mothe andu megukuhiho macoke magutwethe likirira jugaga riria mundu ena mweke wa undu weke na ngoro yaku yothe before you lose it, yes, and nothing pure is permanent. Ndonira gakiripu kage kamutumia ahoreirwo thimo na gokumaria-ini, yes, aga artumurumene akua ena gokumaria ndi kana ni Spain iria riu hau Pacific I think ena makua mau mwikiraga muiria-ini ingegundikire mena bikini dicio ya gociria ni uri nyonia ici ngundeke mwena mai ni kumira kwirwo ti murumene akua auga I'm sorry
And why did he have to die when I'm on leave? I'm sorry. I loved him. He's a good man, but I'm sorry. He cannot be about to fly back. He did bad to die when I'm away. Atari wakiruga ni arakwire tondu ni ndirakwire no tari wo ni ingekua okwe ingeke kukurira bara njo muno na kou ate gwe oginyere sitati ingekuharaganiria bara utari wona ate kana sane tate haite uthuru ko ona ndekora kagucaka yo ndekuithia kene akua acha kumutungumaniria na kou bara ni ukitika ciana nao odathi ugathie vana kuti nyumbani uchu ni mutu muhuru atura urirwe na bikini araire atha ate I'm sorry na nigucomoka maini ane thimo gwa oh he died. Oh, I'm sorry. I loved him. He was a good man. But I asked myself, why did he have to die when I'm my leave? I'm sorry. I want to go. I'm sorry. Aracoka gutuvira. Aracoka rui. Aracoka tare mama kiyo kwa abo jumchui. Ni areki awo adu aroniro maguru ma thutha. Nakaruta moto ageka. Agacoka ngo mbui ari ori atiriri urakua nikiriria nderivu ndoire save gathie karivu nawe okua na itonya iria ine eno thimu ati ni urakuire we thikago ni reke nyambe chumbi akamira keyo ena bikini ayeko mare maigo maiteke ohete Kenya mugo ha do kanya muka ne ko gwethera biso mudane ho njathagira tuindo tu no ginya odomere top no one madarau ngoro thina utekwe gwa thina piu na mria muico haha gwire we nduri witu we nduri wanyu wewe waku day wakwa am mine me and myself yes wewe waku ni ndarikire kumenya ndire witu ndire wanyu day wakwa ona tiga mundu mogereke gukira imunde wake ni mugei wa njoroge atene wanyu tindi wake hai iyo nari ni arahethe na muno ate wa ndoma ndi akinyirie na undu cio ndaninete tondu acira akirete ni kuriganirwo mwege wa njoro kindu no ari undu ari kamwigai ere muiretu ucio ndagatuete ngirete ni guki eka undu njoe ari undu ndika kogo agire tuma ugerera odekithie statement asenturu eko sindikisa wagato uge arenda korerio na NCBA bank arenda korerio na NCBA aya basi I'll deal with him yes leo ule wewe waku nduri witu no menya we waku we waku no kufatara ufataraga others Sweet master ranyita view. Ate wewe waku it's only that you need others na mundu amenyaga ni wake riria kuoma sweetheart darling baby riria ciakua igathira nona nginya volume we edmetera na sweet ethiraga nega korwo nginya metamukire wa sweet gotire no sweet na sweet nginya ona kongedirikagia na tea no sweet ngo ne roho mutumia ucio reta na swiri no we wetaka murume mogogo abie mogogo ucio gikorogoco no waba tabaye shire kigo mogogo rigi owe kada gutuka muthami mogogo psychology oyaga kigo kimogwa kimwe tabawe mogogo waba utonya thini wa mogogo ni ki wabere umenya gitire movement ikindu gikuo no akere ni kindu gikira niti handu na wakeri ni kigeragirwo ni mairungu na gitie garuraga kigujo ni kimogogo ugu menya gita mugogo murume mugogo ni aikurudi maundu maingi muno tutoi mamara matuire murume mugogo ugu kwe mugogo ukoragwo handu mahinda maria tutario na mugogo ucio ndukenetie mukuru ucio
Wone kora to akiona no mugogo akaigwa ndekwamba kwaria no tondu gwakinyira hu maundu maumane nikio hana we nikio ngika mugogo wa mundu mugogo ngimwara hau na ni mugogo umenye mugogo ucio ni andu aria wiguaga horo no wathira atonya riri no ta mathiko mutumia we ni mugogo Agora kana no koreo yo no meige agora kana gire tu kanitha hindi gio wero no magakiroroga na kiheo date ona ikuona ri jiro fana rorio na ikuru ri akaroraga no eto no kono muthurio magaria gakome Amoria modea kia ara mare kinya kwa hingo ni uguo acoka kamenya ni rucini we ena cigana wa njeri kiro irorete ithatu ngoka kuona munene nyamara finje angavana akauma thiko gavana ntacokeri ukarugute ni umana ikuru awete kora kihika no mwire tware atigirwo akarigo nguthite gwikate mugogo umano giyoge ate kaya thimo yake ringi mugogo ucio no ukikorwo tari na entitlement that's not an issue you are entitled weheria maundu matiga kunyite ta maragara menyamu mehoto rutaga nguo-ini kwa kuri maragara micege we menyitirire mundu ta micege gakaraku kindu toro ni arimu api ati breathe out no kero we the space twata burukia moko meri ugathiururuka in life ni fataraga kau irimu ka breathe in and out ukoya moko kafiruka I am free I love you I hate you I don't want it for now you should take a break of everything lukitida ravi you ginya hwaini I take it hani wakira kira hani ni umirire wira kira kite sweetie ni we ha sweetie ni urire urukoja kujurika ne ndeire ne jiki atia we kilomita 20 no rajurika ne ndeire ndi wa Kameme kuruga go irio te ni urire ndi Kameme mando magara people should be mature ona marato mondo ayo urage na gira ndawa icio ndagira na gira ndawa kiura gori moto ndurere tugithupuri ni urire ndi Kameme ndi nduri kihori sio wa mare ugoja kohorera wa my sister thimo mwathuri ucio mundu akurika ni urire ni urire atenekia sometimes ndikoragwo ikea kindi furatari ni wana na maundu mau ni mega no matingi guturia ndungitidio nimo ati ginya Jesu gira terere mundu ndangiturio muoyo ni mugate no aturio ni kiugo giothe kiumira kanwa ka Ngai so sometimes we have to not to be entitled ati ginya ni urarira ati tondu kurari moindi na ndunaguriro kiheo we ni ukurira kana ciana ciaku ginya nduraria ginya ngotaniro ndunathi ginya mwara ithe itoneke ngirete o njetereire Ngai njugite nyona Ngai agwika tondu ngiura Ngai akoretwo kienda nani ungimuria niki akoretwo mwari wa 10 ni mwene kwa nja muhuri ndarehire no gwikire Christmas na Valentine ndiga kwa kainita ni mundu muka ona nini no thi ndogethi ku heo ithondekagirwo to ugethire ku magora go ikarage ku basi na kwa keki ngira kwa keki uri ku Valentine cake house kwa thua oka keringa kabagara tu na muthenya otuke na rire ikona kacia kuhena iheo hata kiri ngoma ucio tudwa gutuma onune ucio tudwa gutuma keyurage ucio tudwa gutuma urage family kihiko gikero no nyende githire kia mundu tari caring ngiroharagana ona mundu cio tometaka ni narcissist ona muthuri kwa ni narcissist ona we ndira mundu kana shati jero ni ona kamithio mithito raciendagio ku ona kamithio na ni ginya ena kirato keru ene kere koheo ona kamithio ciumaga ku ruige mirigo thi dada horere
no weherie entitlement ate muthuri wakwa ate ru ni boyfriend yangu yakwa ni girlfriend yakwa ate nginya mutumia ndangithi wira ndakombo agithi ngwataniro ohaicaga njoku iguru nigetha muona ke ura rathi nginya ariireria na mathaa ma gucoka wi muti iguru ona marehanite nau ungigwa niko wika muti iguru njoku iguru ora tenyina ngira ndethi marehanite nau na wi muti iguru kigoceha ni urimu tu entitlement eru atingire haha ingire na tukitara mutumia Senator eni ukire muthaka we ora ndarake muhurira thimu akanjera ndoi kuri uri ndoi kuri eru njagirwo korwo nake ha tondu we wi muthaka ndukamutunye muthuri wakwa eru ko ikairie akwa no kwa kirubasa hau muthuri wakwa sa tora no tuthire ithuere au agithida ciika nyararie thekaga guo sa mogithe sa nikiona gatumia ngimegithi iguru ti aini ti agathiriria ti DJ hau mugithi ucio aikaritie murume uyu no wao ti betiri ti generator ti waya we ti weita ti kireti aikaritie murume na ucio ni ukombo munene muno ukombo nginya wa meciririe ukombo mundu agirire guthii eheranetie naguo entitlement niyo nyina wa ushirikina norogi na andu na gikuo tondu nigetha ngoni na ngoni 30 seconds no nginya urithie kwa ushirikina no nginya uritha maundu ma witchcraft mare mani uritha mikora eheria mundu uyu my brother ndagorogere mundu uyu my brother ndagitongo guothe na ndiri kindu citu cegera ko iciakwa na gwikaga mathabu mae ungekua uthuru ndangiurura uguo na ni wakwa ndi muikarire cabaci te imagine cabaci na ni ikwaja hau cabaci tuika ni we ikaragirwo hiyo andikoragwo nguo ona andu angime mahinya na thutha mahinya tondu cabaci hiyo na nduri nguo uigirire hau uguo ona angikora hau no ekugiria thiiri na maguta mau mayo no kana wego na shaitani ndari hinyai ati akuharuka tu ukoro ikarira cabaci handu hareke ciana iri wacoka ukamikio niyo waiga iguru nigetha muthuri oka akiria cabaci agoka ai muhunu muhuno ikaga kurio onkabindo gacokera ekebida kwa riu ngui anyue gakiga ngui anyue karita tondu hawa murigo na ngui ararire ngui gakiga ekahana kia sofinga etagwo mariri yakoga genyitiriirwo mugimere kiene agwa ngirutire gukorwo itai ngui iyo kamerumio rino ari rekeri ehorera mukamereki dia rutete ko oete rite cabaci ya guikariro aikariro no nginya kona ikarire cabaci kundu atane nderi kana korwo imete na Mesopotamia na Burisha Ibrahim kinye handu utuhe kiugo kia 30 seconds ni nyanya riu utwina thire wa Tuesday wengi Debo cerrarlo. Pero coño maneria goko. Ndirathie nyinge tukuinga December. Igetio November. Tutheke uguo December tuhinge. Ukorwo watuhe mwari mungi. Ngorekena kugo atiriri. Yes. If your destiny is not attached to me, yes, don't hate me. I love that. Yeah. Powerful. If your destiny is not attached to me, don't hate me. Ndiagoteithirie, ndiakuheire mai, ndiakuheire lift, iyo kiria hitokete, ndathomithirie ciana, ndamuthikire marwa mwana mukete thukuru ndathaithirie, ndoyaga thimu ciakwa, nieteire, hatire undu tocio
ne destiny yaku itarihe mundu ucio. If your destiny is not attached to me, don't hate me. Don't hate me. Naria destiny ciaku ciao ire attached to you. Yes. Magoka maumite kundu utoi. Andu utari wona. Ti anyu. Yes. Mwiru turarutire Musa roi. Ndaoe kana kinya kwe mwana muhithera. Asa. No destiny ya Musa ni ahuketwo mwiru tu-ini. Yes. If my destiny is not attached to you, don't hate me. Go shabagia mundu agono ngemuhoya ngari ndage kuhe kwa ngari ti muithikiri. Tagono gikatia ona ndangijukira igongona ndiraiguragira mami nyumba ndokire ngarira ndakaga irua ria mwana ndokire rino irua ria mwana ni mwana wa kirua kana ni umweri kai ko fatanagia andu aigana ti urarua na ndagitari tu ucio ndo gutuma riu tumena ne if your destiny is not attached to me, if your destiny is not attached to me, don't hate me. Period. Kwina game attached kuri ni na ni monaga kiria gikiao kihithitwo hari ni ti nyamu ciothe ciari na ukinda no muruthi ucio Samson akorira wina ukinda akiruta nda ya guoto no wauragitwo uguo ti kuga riu miruthi yothe wona guku gwaikagia makonda atiri koragwo na uki ni ugukua ti wona muruthi rugamaro ucio ukua tu ni ucio tu ari na destiny ya Samson ti yothe ona bunda no imwe yaririe imwe tu ikiwa urona njikite uri tigocamania na bunda ciothe wacira tari X ate sasa te uragi bunda ni anje kuri goiteke ati uko anje asa ne tu kogu ige ko hema maya digi itari magi hati fata auti da kiuga ni ona mredo makoragwo tuma hauna ni na ndage hemai ni danona ni tande mundu muka heire no ciona heire ni mukuru ena 34 tamira maira mare tugeragira nuthia handu gakora ainita thate ukaheo mwe on behalf bare ri okuona inonire tukajiriria hau riu ona ndana tu yake ni endaga Mirka Jambi na miri kage kinyaro kinyani kana Ruthu wa mamu ona ti muthaka riu kwaja kiu rora kihia thea entitlement ithondekagira mundu thiini wake nyungu ya urogi itherukagirie urogi thiini waku tukinye hau Tuesday next week ndu tukugita hangi no ni kiugo kiu tukahauga next week tutikihoe tuhoe ithe witu ni wega ni gututidia ni wega ni ndwari tware aku ni wega maundu-ini mothe urogocwo ni andu ngiri na ngiri ona aria twaririo muthi mathinekanite ngoro maigita maira makahara mandikitwo makabutwo matene na gya kwirigirira gya kuria moni urio Ngai na we Ngai wi muoyo na ihinda ria kinya no ritoma maundu magirire twahoya uguo no ndwari tware ku Ngai ithe ona murio ona roho mutheru amen tamaka twariganirwo nginya ni impeachment ithuĩ twĩ harĩa ha entitlement